maitho monana ngoma ikiringika twaibaneria ifudhanagia na tukiendana na leo tena kana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare matukiendana wendo wa Mathare Mathare nire miena iri yakanarume negaya netio naruriria tetotikonane nudo wa Ngai mwene wendo agisoma tuonane na todo wendo ni wake tukiona akili twari Mathare tumeto ni ngoma na kiaka umone ciake maitho monana ngoma ikiringika twaibaneria ifudhanagia na tukiendana na leo tena kana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare wendo nikire hinya muigia tene ni omothe onanagia baby nawe ujitage sweetheart ni matu wendo ni uri angikoro ni ithue twendanire twi machizi wendo ni marurume twari Mathare nyumeto ni ngoma na kiaka umone ciake maitho monana ngoma ikiringika twaibaneria ifudhanagia na tukiendana na leo tena kana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare Mathare ndigacoka ringi nyereke ngwire ndikienda nginya ya kurota noguruke ringi nundu uria wabata mani ati nindaumire nawe ndikimakona ndaguruka wandora ndi fomu twari Mathare nyumeto ni ngoma nawe ukauma ni ciaku maitho monana ngoma ikiringika twaibaneria ifudhanagia na tukiendana na leo tena twana lolo ria tukuana tumaga ngoma twendanire Mathare na tukiendana wendo wa Mathare Ocendi Muthamurigo Tabo Wakwero Karibu kwa kega muno na twina kadrama kanini no gaka ni kandu aria me live on Facebook tweterire ndagitari no menya ni wa mutu umuthi ndakaithe no ithuĩ twina ngoma aria cia mutwe Miracle baby kiana kinene Rocket Roll the real deal Kiria mundu akwaheaga yendigimwira na kiria mundu ambendete ngirona nie ngiuga na ndogo ya bangi atigaga nie ndinaraha ndirwekora nitikutenye ngimaramara twari Mathare nyumeto ni ngoma na kiaka umone ciake maitho monana ngoma ikiringika twaibaneria ifudhanagia na tukiendana na leo tena kana lolo ria kamoana tumaga ngoma twendanire Mathare matukiendana wendo wa Mathare Mathare nire miena iri yakanarume negaya netio naruriria tetotikonane nudo wa Ngai mwene wendo agisoma tuonane na todo wendo ni wake tukiona akili twari Mathare nyumeto ni ngoma na kiaka umone ciake maitho monana
ngoma ikelindeka twaibaneria nyefuza na ilekua na tukiendana na leo tena kana nororia kamoana tumagagoma twendane ya magare na tukiendana wendo magare kere hinya muigia tene nyo mothe onana ya baby nawe otetage sutiha ni matu wendo ni uri agikoro ni ithue twendanire twi machizi wendo ni marurume twari mathare nyumeto ni ngoma na kiakaumo ni ciake maitho monana ngoma ikelingika twaibaneria ifuza na iekua na tukiendana na leo tena kana nororia kamoana tumagagoma twendane ya magare na tukiendana wendo magare okay. Ladies and gentlemen, we had a presentation, it is over. Yere kagwele Ikenda kinya ya kurota Nogoro kereke Dore wafata mande Domirena Ikima kona Dagoroka Wadora defomu Swari madare Nyumeto ni goma Na yaka umone siake Maide monana Goma ikerigeka Twaibaneria Ifuza na iekua na tukiendana na leo tena kana geta wasese Johana o kayera mode kana gaito ladies and gentlemen neto mo presentera na kayera mode kana tikage na gaciarirwo ni agoroki maumetwo ni ngoma wakwero ate nyamorigo kekore chama ate kana to ciarire ka he muthuri rogo ate kana getagwo ate Waziri Moses Kuria inoka como smart yeze kae aigatike koroga getwo Moses tisigiste no toti ona ko twari agoroki tutingegea mwana no to kamugoroki tutingegea mwana mukuru Ora korore kuwone ngoma Adogo ya fageti gaga Yede nara Thank you so much gukone gwa kameme ka kamwe tugithi na mbere na gucanjamuka ndagitari ari guku Dr. Kamotho counseling psychologist kuma St. Bridget Hospital no mbere yo tuga ku appreciate muno wewe guku Kenya na kurana Kenya na niye jetagwo Baby T yes na nigetwo Chef Gademba the King Pin Himself now tell me yes. If you could just tambua our fans on Facebook. Thank you very much, Baby Tops. Yes. Can I use your nagos? You can use my nagos. Yes. Not very bad for going live. Yes. Mama acoke ndeithiririe kana gaito gatuteithiririe na kindu gigwitwo fairo na gikuyu ni kiegaro imagine rwimbo rureretwo wendo wa mathare mendanire uyu ena ngoma nake uyu nake no ciumite sikiamba cikiringika maitho macamania my love ngoma ngaireke ngore kipindi kire kirwimbo-ini ruru ngoma ikera na atiriri ngia menda nawe maitho kororana love at first sight ekana movie cia Nigeria maitho marorana na kindu kia love no maitho ni makorokaga uguo kiundu ni ukona to na right ni ugikora mundu tarahinga ritho choro boici especially aredi Matiana boiki Amwera era ngoma cia wendo akorera rithogo be very careful ucio ni wa nugu kaga no gwita na areta no ucio ni wa nugu ucio ni muici rakorekodi ucoke mione mutandao-ini tumathautaro amani Lily's exhibit weka siweke post kwani ni siku ngapi tutisha nini tutapitwa zaina mambo ya Ronino weka alright tisha nini ndio gitisha boy chauda teni ukuhagira ndwikire
Kwani ni kesho. Oh my goodness. Robaro rwena ni drama ya muthembe no wendo wa Mathare. Miracle Baby na Karoka True. Na leo ndio mazoea makihikania o wenyewe. Ni mahikanirie? Yeni. Koguo na mzima ni makahikania na kuruga? Yeni. Wajasari na no riu ri uri ari mzima no maikuhiria na kuruga torona wao ti wendo wa Mathare ni maica no maruga maica no maya riu menye o mundu aratigana agathi kuria maica no maya na mwana uriku korabo ici ni ikimenyererwo Joyce wa mama Joyce wa mama mekire korabo nau na Zamito au atiri undu na Jose Gatutura na Karebi hau niho nagata he nondu no ragai hau ni nyonaga he nondu torona nginya hindi mauma na thutha muno Karebi no ani aratinda agiposta posta no mzima na kuruga mzima ni muruge mzima concentrate na lyrics no ani mahikanirie for sure ni ani mahikana makina twana cio ni makorabo riu Asari awaja Asari ri mena mungwethe waragia nyimbo-ini yo no hairwo admin wa Karaiko TV ndo nä kä riga nä marageria no ke kwire ungikenda ona rwimbo ta ruru wona mararia undu ugekika no riu wendo kä riga rä umenya ndå ngä thi na mbere no nginya wĩine wendo wĩ cama mũkagĩa wendo wĩna cama nĩ ũrugarĩ nĩ merathĩ rĩu kĩriga rĩ yes mundu akaewa mwĩ wothe kana rĩu ũyũ wa Mathare wa Mathare nĩ smart no nginya ũgaprofesa rwĩmbo-inĩ nĩkĩ ũrenda wanyita hau nĩho mzima agwĩrĩire kĩrathi oigire atĩa atĩ maica no maya ihakwo maguta ciũke ihumbe nĩ ta ihumbũrie aro hikio mutumia muthemba we wĩ kũrũga kwa kũrũga nĩkĩ ona ti ũyũ ũrahumburia no ũkũmũikia koi is that a wife material imagine ũkĩmũtwara kwanyu humbũrĩtie na nĩtahumbũrĩtie andũ nĩkĩ arenda ai ngai thorore Facebook ndagĩtarĩ nĩokire ndagĩtarĩ karibu sana ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Canopy Zimmerman Bugus arauga App Stores ka and accessories injiri town na uji Vulmaz kun ucio ni muhindi urerorera kuria India Kefa Kinyozi Martin Jobio India no menya ni maingiraga igwa ni maingiraga ni mona ile tu athaka kamera send video hende mendete uguo send video au marang'eng'ana yes kameme sorry marang'eng'ana na ndora matagitwo nginya ni marandumira maecia ni we matuye difference ya Chef Gathemba na wa Kirumba ora Gathemba ni muhiki unamenya profile yakwa njekirite twi nawe matire sua njekirite profile picture matire sua who is who ara ni ngũgwĩkĩra yeni ta njekira rega tukamatuka tugatukania hindi no baba ria kũnjũria mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ waira ũguo ai mami nĩguo ũthĩrĩte mbeca ngĩgũthamia macukuru mami wanyitana na ũcio rĩ ndagũka kwendia mũgũnda gũkũ aya thoma ndo baigana ora tucana gitari Jogona wa Jugem Electricals mudo gwitwo Mr Petkins kuria na nyuki an card ya Kenyatta Road ndano wa Curtains ethe kana ni akaumira haria Quickmart supermarkets karibu sana mudo gwitwo Stanley Degwa Naivasha Gatimayo mudo gwitwo Gikonyo wa thoko ya Kayore PK wa Mso wa Muidori Max Jonte wa Mwea Alex Bogwa Regina wa Mugoda Jack Mwai mudo gwitwo Ken DC kunibamba anyone Dr. Ken listening and watching live uyu ekuria Ken DC nyuko eko reto Ken esire Dr. Ken ndagĩtarĩ esire koro either Washington kana kindu ta kiu ogionekirite DC ri no nginya kone Washington DC could be our online members yes aria othe maratwandikira ona aria matarahota gutwandikira ni undu wa itumi ngurani no muthe ndagĩtarĩ has a very interesting story. lesson not story psychologist counseling psychologist umuthi uhoro ri enaguo by the way so many patients
ona ndenda gukorwo ndi umwe wa aria maguthikiriria topic ya muthenya umuthi na njira nene muno koguo na twarehe counseling psychologist atoya kindu gitagwo therapy agatwariria riu nawe ukambia gwibanga nigetha ndugagithie hari addiction koguo addiction iri rariririo umuthi ndeciria 99 kana 90% aria magukorwo magithikiriria ndanjiriria nani muthoni ndi umwe wa aria makorwo makihutio kumwe na kumwe ni topic ya muthenya umuthi koguo turore nigetha tutigagige na addiction agithe tiguo addiction ti njega. alright kuma ututhie kundu gwitagwo Quickmart supermarkets ni mararehe kana ni makureheire a special Christmas treat branches ile ciao ciothe guku Kenya marakuhe an experience ya undu utagacemania naguo weka shopping season ino na nikio marakwira okowa shilingi Hikrisi na Quickmart weka shopping kuma wiki ino nginyagia the 15th of January mena daily crazy offers ugakenerera pastries ciao quality products kana bakery kuma their bread Quickmart bread okawe muhiu name it tuirio twega haria ha daily ndakona nita mukawa ni irio hiu warathi wihureirwo buffet kana kirio kwenda gukorwo kigura kiria giothe guraga supermarket ine Corams uria magifangite duka na mufango matingigutukaniria iria na waru ona ko mandikite okorwo urenda guthi kwa mwena wa pastry, grocery, clothes, sanitary wares, cars, name it, ciothe ni magaite wega lika na maundu matiganite na muthenya wa Friday ithuĩ nĩ tũgakũrehera offers nĩ tũgakũhe shopping vouchers nĩ tũgakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩamũkĩra crazy discounts. In fact korwo no hote gwĩka shopping mweri ĩmwe on that 1st December ũka enjoy super crazy offers than any other day. Thika Quickmart Chania Mall kuma thaa 4 nginya thaa 8 hau niho tũgacanjamũkĩra niĩ Baby Top na niĩ Chef Gathemba the Kingpin himself tutakuweko na oho tutiriganĩirwo nĩ tũgakua Waithaka wa Jane nĩ ũndũ wa mũgithi hĩndĩ ĩrĩa ũraheo ma vouchers kũu ũraingĩra kũrĩa ũkĩgũra hoho ũkĩgũra pilipili ũkĩgũra yogurt soda mũgate sampling kĩrĩa gĩothe gĩkũrĩa tissue papers name it ukorwo kihurwo mũgithi ni Waithaka wa Jane ni ukeyumeria ni Friday no mweri ĩmwe tukiingira December in style kabisa tiga kiingira nginya haria hametu hau wanjira Joy Millers ni makona tent yao of course haria twakorwo tukiruga safaci cirugitwo na mutu wa Raha Premium home baking flour na to uguo tutigagikorwo nginya kuria kwao metu-ini tuone mitu yao ria ikarite haria ni tugakona ladies maikarite hau metu-ini na ni magakorwo na discounts cia gikiro kia iguru na offers itangitigithia uguo gutigira andu mainuka na metu muthenya ucio na no tugakuhe metu muthenya ucio na ma apron t-shirts giveaways ciothe cia Joy Millers Limited. Raha Premium home baking wheat flour goiraga mutu ukoragwo fortified multi-purpose baking flour ukigura wathambutha rucio ruge mukorogo rucio rungi uruge chavaci ciganona ningi rucio rungi uruge mandathi. I tell you uroneka duka-ini yothe hakuhe nawe ta duka ya Quickmart ni gukora mutu ucio duka-ini hakuhe nawe thogora mubashirire na turauga mambura-ini maya mathigũkũ kenerera tu mandathi tu chavaci tu ngumu mugate wewe na bakery huthira mutu wa Raha Premium home baking wheat flour. Kebu no wakigwa gukire na thibitari wa gikiro gia level 5 ni ujirire St Bridget Hospital ni thibitari wa level 5 na wajira thibitari ukoragwo mita igana rimwe tu kuma Kiambu Mall barabara-ini ya guthie Ndumberi. Wajira guku no ukoragwo na outpatient and accident and emergency services, general inpatient services, laboratory and pharmacy yohane hindi ira urenda guthimwo na kugura dawa. Kwina physiotherapy, nutrition and wellness, psychology and counseling, maternity and well baby clinic, specialist clinics, surgical operation, ICU na HDU. Very good. Wacoka wajira guku ni moyaga kadi ciothe cia NHIF, SCIC, Britam, KPLC, Madison na kadi ingi o yothe wina ya insurance. Wajira kwina NHIF December offer. Ehano wathi mweri wa December kwina free consultation. Free admission fatani ukorwo na NHIF valid cover. Free maternity aikoro wathie kugea mwana nomo kana CS. Kwina edu afya
ino ni NHIF ya arutwo nigetha murutwo wothe ugibatara kurigitwo ri no agithie St Bridget December no wajira ni kuri orthopedic ici ni kliniki cia o muthenya cia mugongo mahindi kana thina wothe urakugia wigie mahindi wajira kuna radiology ino ni CT scan x-ray echo ECG na ultrasound ya mathaa 24 na no mari na ICU na HDU ambulance 24/7 wachoka wajira ni maragimaria na kuhe mwana wa kahi holistic man talk niguo boy child erugamirire exactly thimo ne 0705 155 0785 oh no 80 0785 155 550 hiyo ni namba ya St Bridget Hospital Kiambu Town 0785 155 550 agithio ni bebe kuria online itagwo Sarah Mwangi ni ndageitheka muno na Masikihara thank you very much tunasema vuruta mukia simple and clear no kuhinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia cagura kiondo kiria urenda warikio uguo ri fata ni utanya kurigia he ndumiriri utumagirwo kerwo wina namba cigana niguo rigie thaka maita maingi nginya riria uririgia nigetha wihotanire na vuta mkia arutwo turenda kumarora wega muno na aria othe marekire igeranio tukamera congratulations na tugathie tukamatuma kuria gwitagwo Bishop Maheaine School na Bishop Maheaine ni cukuru wa primary na secondary na undu uria munene biu maretanira ni ati tariki 9 Dithemba mena open day nene muno nigetha maguthomithie maingi megie cukuru uyu makururie kou wone irathi wone rumu icio wone kuria mekagira practicals wone virtual reality na 3D utangithie ri ndungimenya na uhoro wa githomo no uhoro wa mwana ti uhoro wa gukua uguo na muzaha tiga gutuma shushu wanyu tiga gutuma mami wanyu tiga gukorwo ati we too busy for your child tiga gutuma muiritu waku wa wira nega no wikinyie kuria tware kuga joera ka video odumire WhatsApp I'm usually very busy on weekend I'm usually very busy for your child thie kou urore kuria mwana waku aguthomera wionere urure ona wahota thina mwana mutinone twageire ni twathairio muno ni internet ni njaga no niri atuthaia muno akorwo ni mugondo uragura tahurira beacon cietagwo beacon tahurira beacon onyone haria ri akorwo ni nyumba urenda kugura tahurira video akorwo everything urenda video cietagwo ki WhatsApp call ugithie urakora maundu utari wona akora ni cukuru no ni join how Zoom it's alright it's okay but this one ni wega witware we muciari nigetha one kuria mwana waku arathomera facilities cia thukuru cihiana atia ni kire ngiona gikiega tikio kega hari ga chef koguo ni gukwirira thukuru uyu nawe ugathie riu ugagikira ni tiki kana ni ukwamba kugua nigetha ukohoro wa boarding facility na security rugathie ukeyonera ndukahurirwo mbica witwana nigetha ubuku muthenya uyu kana ugitaririo makiria ri oya namba eno 0722 304 614 namba ni 0722 304 614 uthie kuria Bishop Maheaine Primary and High School tariki 9 niguo mena open day umenye maingi megie Bishop Maheaine Primary and Secondary Korea Keno. Very good. Thita itigarĩtie ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ikoragwo hingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account now. KCB, for people, for better. KCB ni yetu. KCB nehitukie ni Central Bank of Kenya. Thank you so much. Chiko kuni kwa kameme kayo kamwige tugithi na mbere na gucanjamuka. Ni ngatho ni waratuthikiriria goko Kenya na kurana Kenya. Ni ngatho
kuri we uratwirorera kuria mitambo-ini ya Facebook ni ngatho kuri utarahota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani ungiaga gukorwo ukihotana kana ukiremwo ni guthikiriria rigitari mathaa maria kuona time hata kama ni kesho uthie mitambo-ini itu ya YouTube kana kama FM official fan page ukore direct ya dagitari umuthi twina counseling psychologist kuma St. Bridget Hospital Dr. Kamotho ari guku na ni ugukorwo ugiteithika koguo tukagucokeria ngatho citu na ni tukuhoyagira muno makeria muthikiriria wa Kameme kuria uraumagarira ugicoka weri-ini waku Ngai agakurathima na agakurathima muno makeria ni ngatho ni njitagwo Baby T na ningetwo Chef Gathemba the Kingpin himself muthenya wa umuthi ndagitari ari haha gwira ni counseling psychologist riu atuthomithia uhoro wa maundu maingi ni ndimwiraga ari njethera psychiatrist riu uria riu ndira riu na riu ni kwarema riu ni ciaruga no umuthi tukiri na counseling psychologist Dr. Kamotho kuma St. Bridget Hospital Kiambu na ni tumacokagiria ngatho ni gutuhe wira akamenya to umuthi ni twaniriire muno mena deal jaga muno ya NHIF Christmas mena horo mwega muno wa kuruithia imwana na guciariria na ni njoi ni umwe aria uraciariria maundu megi nginya kurungwo kimitugo na maundu matiganite ni ngatho muno na wacoka kuria St. Bridget Hospital ugacokeria management yo ngatho matongoretio ni Mr. Wainaina na Mrs. Wainaina. Good morning daktari. Good morning wake ruba. Kamero kau ni tugucenjia ba uri ukaigwo kiundu nigetha tukahota gukuona. Oh very good. Riu we ukinyitite ukihiena J Kahiu. Oguna. Ogita wega biu. J Kahiu ne murwaru wakwa. Ninde muthikiriire ira. Tagwo ithe wa Ndirito. Ithe wa Ndirito is a serious patient. Yes. No ni tuthiete wega. Thank you so much ni undu wa guka muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi ni ndona wina a very interesting topic. Irahutia andu aingi muno na ni ndirenda mundu ta mundu gwitwo Maina wa Limuru korona afurashirwo ni mundu awerwo aikare Kameme-ini tondu tura na charge muhuko ni irahutio muno ni horo wa umuthi. Karango wa Muraya korwe live abe amenyo na ithio twi live itu ona kiano atia maguta kidogo umuthi athikiririo horo umuthi ni tunajijua ona ni ngugite ni ndiracemwo ni kaundu gaka ni ndiramenya mundu ta chef wako wengi ni tondu muthi urariririo horo wa battling smartphone and internet addiction ni ndirendeciria ati no ukorwo ucio ni murimu na ni ndona ni murimu agikorwo ra deal na ndigitari agikorwo ra deal na psychologist koguo ndio kana Roger nake mitambo-ini kumuria ndaigwe na kang'eri we no menya gore hothe internet Jackie Wareire those are some of your patients itari cia kwihitha koguo battling smartphone and internet addiction githia muthikiriria nigetha turore horo cio muthenya wa umuthi muthikiriria ni ndakugeithia o haria hothe uri aria maratuthikiriria guku bururi-ini witu wa Kenya nacio angi mari diaspora ni ndamugeithia na ni ndamukaribisha ni tondu wa show ya umuthi na njokie ngatho ni tondu wa forum ino ya Kameme tondu kwina andu aingi muno maranjira kwaria gwitu tu kwenyewe uria tura explain maundu andu amwe ni marahona wow na makamenya issues ciao tondu ni therapy ukemenya thank you ona taru kwi mutumia orokite thibitari riria araunire ngikira uguo araigua ndetwo ritwa aranjira okire guthondekwo kuguru no aramenyire thibitari through Kameme wow na he maundu marakoretwo mamugiite muturire-ini wake no athikiriria program ri therapy akiona ati thina wake hari uri glory to God na akihonia akiiga mirimu thi arehonia arehonia we thank God God is faithful riu nie ndina gikeno tondu ndiramenya ndikirima-ini na niturathikiririo ni andu aingi na nitukoragwo na mafans maingi ona andu aria manjirite ngugeithie ni aingi he director wa college iretwo Thika Road Vocational Center kuria Juja akunjirite ngugeithie ndagithika muno na andu aingi muno ni mandumite we have a lot of fans yes we thank God riu ni ndirenda turore uhoro uyu tondu uhoro uyu wa addiction ya smartphone na internet ri ona ndirenda turore as a Kenyan thing it's a global problem na kiria kiratuma ikorwo ari global problem ri
hindi ria ngi turaugaga uhoro addiction ni kunyitwo migwate ni kindu kiu andu aingi ni manyititwo migwate ni thimu ciao na internet no undu uria very interesting na addiction ya thimu ri ni ati ni non chemical no menya mundu akinywa fagi kana njohi andu ni monaga ni kindu kiuru areka no riu thimu ri gutiri mundu umenyaga ni kindu kingi murehera thina arafu thimu ndu taru ungenyitwo na fagi ri ni ukuohwo ungenyitwo na thimu ndu gutiri mundu ngikuria is freedom is your phone ni your phone koguo ri no imagine ni chemical readily available it is socially acceptable, it is not illegal, in fact but it will get you sick. Thimu ri it is one of the thing iracagia uhoro wa andu kuhinyiririka meciria uhoro uyu wa anxiety ri na depression ri na nginya burnout icio ciothe cirarehwo ni thimu tondu world ria thimu ikirietaga ri ikirietaga world itari yama tondu na andu matipostaga mathina andu mapostaga maundu mao maria mega tariu no ngikorwo nduri na maguru na naguku iguru ni uhetwo mwiri mwega no guposti na wikire filter ni ru mundu uyu ari wina stress arigagwo kari uyu wina thina ni ugacoka kora mundu arandika haria na miaka ta 30 kana 50 na huona kairitu ka miaka 80 ukarigwo we wakuriire ku ru uhoro uyu wa thimu ri ni ona thimu ri ithondeketwo ri ithondeketwo igutonye hakiri-ini aria mamithondekete na nikio wonaga ona andu aria mararuta mawira ma online ri ni marameki nginya mbeca tondu andu aingi ni matwikire hooked thiini wa thimu njugi atiriri tutirenda kuga ati thimu ni njuru ona computer tutikuga ni njuru ona tablet no riu kiria ndirona interesting ni riri ungigurira kana gaku thimu ri kana tablet ri andu magukuhurira makofi no nona ni urakadengereria bangi tondu ni tugukinya maundu-ini macio wone nginya ciana aciari amwe nui mararera ciana na thimu na tablet ona kana nyumba gathiaga kaneo ga tablet gako nigetha gatikagie muciari ni gatikagie muciari gagekirirwo tutuni twako riu uhoro ucio undu ucio ngiri kwina kindu kiretwo nomophobia ni riri the fear of not having the phone kuri andu amwe mundu eciragia angikorwo atari na thimu akaigua ta angiguruka tawe uretwo Muthoni Macharia arauga ati thimu ni ta partner yake thimu kuri andu amwe ni kaba umere maikare menjaga muthenya mugima no ndagaikare atari na thimu ona andu amwe ni mekaga atiriri ukona mundu ni araikara muthuri atari kuo kana mutumia no ndukae kumugiria thimu no kaba aikare atari mutumia kana muthuri ona andu amwe makihikitio ni thimu ona tari gukire muthuri ungi turaragia nake akanjira ni ari hakuhi kuraga mutumia wake amwirite amuhingurire gate agacoka akanjia kuruta ngari akiroraga kindu thimu-ini atigirie hanini kumuguithia na andu aingi ni marakinya nginya ciana magicokia ngari ribathi me thimu-ini me TikTok in fact ni tukurora maundu macio ati accident nyingi muno nginya cia hapenaga barabara-ini ni thimu taru America marauga 1 out of 5 accident cirakoswo ni thimu ona mabururi macio mananja ri thimu niyo kiundu kiria kiracangia muno kurehera andu thina na tutirauga ati thimu ni njuru na internet ni njuru no ungigia na addiction ikunyite migwate okorwo ni mwana umenye nginya performance yanjagia guthie thi undu ucio ngi okorwo ni wira-ini andu aingi matikoragwo me very productive mawira-ini tondu maturaga TikTok-ini thimu-ini magikaga maundu undu ucio nginya relationship ni ciragia na mathina maingi muno aciari matirahota kurirate na ciana spouses taru ndiramaka muno wiki iyo ithirite ngoretwo ngidiri na andu atatu uguo kanana andu mageretie gu commit suicide na ndirona kumwe thimu ni irachangia turona kwi hindi ka message gagaikio ni mundu muthuri agakona na ringi ndekwagirirwo kuona riu nona ukanjia ki ngucanio thimu ni cirabunja nginya micii riu koguo ri ni kindu twagirirwo turore wega muno uhoro ucio wa thimu
tondu ni addiction irakiripu kahora kahora taru ona ndirenda kwaria uhoro wa percentages no ingikwira ri mwana kwanja expose o thimu-ini munini chances ciake cia kunyitwo ni addiction ya thimu ni very high ona kwi mwana aregaga guthie cukuru niguo one katuni-ini ga thimu ona athuria mugakora mundu nginya ni arabutwo wira tondu wa thimu koguo thimu ri affectaga andu a mithemba ki yothe no affect ciana no affect athuri no affect atumia ndirathura na no affect muthungu kana mundu muiru koguo ni drug njuru muno wow. So I think it is very important tuoyo horo cio wa thimu seriously na andu ingi ni marauga ta Wilson Maina arauga mimi naweza shikwa na wazimu nikikaa bila simu si ndio agimekoria Gulf Jay Axe up arauga as we can live without a phone especially in the Gulf ni undu wa uria magikoragwo makihiana addiction ya thimu neta okay the addiction is crazy no ni tugukigeria turore Karen Kimuhu ni ndirona nawe ni urarwa na addiction ya thimu ukaga nginya your own time it's all about the phone or smartphone and internet yes ni watutaririo horo wa smartphone and internet addiction kwina mithemba ni kuri na mithemba mithemba ya addiction ri muthemba wa mbere ni riri kuri andu thiku ici matirenda relationship ici real marenda ici twitaga virtual relationship ukoragwo na girlfriend muchataga nake utuku nginya ndurakoma no mundu ucio mutionanaga nake number 2 ri urathi ugakora atiriri nginya mundu ni atwaraga mutumia wake outing handu muikaranie mu connect ri mu bond ri ukona mutumia ethimu-ini na muthuri ethimu-ini ona marareherwo cai ukona ringi mundu nginya agitua kuoya cai ni aitiriire uyu ungi makanjia kurwa na maguthiete ki outing riu ugakora atiriri ino virtual relationship ri tariu gukorwo na friends acio matira magikuhurira thimu through out ri nginya we gwaku ri nona ni roraga the real kiria friendship riu koguo ri iyo ni one type of kiria internet addiction kwendaga gukorwo na andu a online instead of gukorwo na andu live live ona andu aingi makiri na a lot of internet friends because icirire ona mundu akwirwo ri andu marathondeka WhatsApp they don't even come for kiria mathiko ona mathiko ona mathiko maomborezi maguguikiria thimu maguguikiria mbeca ma-update haria uka-update ona mathiko tuma mundu magukuhurira gathimu muthenya wa muico we githe tutia guikiria kanyamu thio gathike ki mamu wanyu mundu ucio githe ti depression mwamwikira riu koguo ri kuri nayo ya internet ino engi nayo ri iyo on virtual relationship ino engi type ya kere ni riri information overload information overload ni riri thimu ni kuheaga matuhuhu maingi muno utire kindu gitari thimu-ini thimu itindaga igigukiria kwina irio cia ngui ciraumire njeru ukagure igakuikiria ingi aka kwina thimu ingi njeru henya mukunywo hinje ukanywa nyamu mithemba 50 ugutura unyuite clatter na tumundu tungi tugukiragia turakuonio ria breakfast ithondekagwo tugakoroga matumbi na hindi iyo nduri kanyamu tugutinda tugukugurukitie riu kwina maundu maingi muno magukugurukia hau mathimu information ugaikirio ukanjia kwirirwo biashara ungiruta anga we China igi naku nona maundu macio magakurehera thina na tene ri andu matia bomba ndago hakiri ciao na maundu maingi yes taru ni ndirikanaga turi anini ni guthaka twathakaga ni twaganaga turugano na tukaganirwo ni twaikaraga hakuhe nyumba-ini twetereire mamu itu aruge irio tugakorwo tukiaria tukagwatania nginya ndai riu ni maundu macio mothe ni moragirwo riu thaici kila mundu akoragwo thimu-ini ona andu marathi mahuanite ta maratuika tugege ni tondu wa thimu haya point hiyo yengi ya gatatu type yengi ri ni no tureta cyber sex addiction nona nginya andu aria mari na problem ya pornography iragi supportwo ni thimu true no menye ungithie wanjie kuingira tu application tu ukiraga rucini ugakoraga guikirie karia latest ni urafollow link you are subscribed igakuririkanagia atiriri riu kwina style ingi ciukite utoi riu nona mundu ucio araikara perpetually agurukitio ni thimu yes igikurehagira maundu ndirareka uhuruke yes haya type hiyo yengi ya kana ri
ni maundu maya ma tumetaga kiria is a type of a sickness ya mind uhoro ucio wa kuigua muoyo uyo wa gwika undu tucietaga compulsions nona ukaigua ni urenda gwika kindu gukurakurwo tariu andu aria mathakaga games cia kiria ri cia internet ri ona ungimakania guthaka games ri okorwo ni muthuri no athake nginya gukie yes angi magathi gwika gambling nona andu angi nginya mena online shopping yes ati tondu no ugure kindu China through Alibaba ri riu urakora mutumia arathumbura muthuri aturaga aguraga tuindo akagura tuindo guo tena tondu ni tukurehwo nginya gwaku nyumba no kaundu ga gutuma wigue wi mbere muno no ungirora financial problem iria karakuingiria karakwenjera kiria gwiciria riu njugite icio inya ni njega for the time being yes nyokabi Monica SCR na roiga ni tha 7 cia utuku na ario thimu-ini eni ario thimu-ini gugukia ario thimu-ini athitukagira akona riu atari kumucenga ria mucenga wega ni ati ni turatikira twina thina na ni tuguteithika nigetha tuike in moderation. In fact no mothe kiria turenda gwika muno ni gukirieta awareness that it is a problem. Yes. Na tondu twatwarithitie ri hena tu maundu tukuona. Very good. Yes. Vuta mkia chef. Yes, no kuhinya star 675 hash ucoke urumirire makinya tanya kurigia wihotanire gwa vuta mkia. Tugucokereria na Dr. Kamotho counseling psychologist kuma Korea St. Bridget Hospital tukirora battling smartphone and internet addiction. Turoge itha tucokererie ni tondu mwaura wa Wanjiku ari haha na mohoro ma thaa thita. Ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Muciari ithuĩ tureta aciari ni twagĩrĩirwo kuhe ciana citũ space ya gucaria solutions kuri challenges imwe iria maragerera muturire-ini. Ririkana, when we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ino neo foundation ya githomo gya CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tuli na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tucerere thutha wa Nibs Technical College, Kiganjo Road, Thika Super Highway, kurigania na Nibs Technical College. Kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Sasa wanataka kuanza kuuza mashirika ya serikali. Juzi niliongea juu ya mambo ya mafuta. Ungikinya no aguthe mubunge nominated ire atumia aria meitura riake o akoragwo amakuite atia na irafu iria ciothe cie guku matura-ini ihingwo gutire hindi tungi license irafu ciana citu ikue. Atumia maraoya twana tunini twatuhi magatuigata athuri. Nilikuwa nateswa, chakula na nyimwa, mambo mingi nilikuwa napitia, lakini kama wanaume huwezi ongea. Uma weigiririku no shaba. Minister Kindiki korio ndagetikire watho wa kurathana kuraga ekwirwo aikundi njikirira mukana na aciari gutarwo mamenyerie ciana ciao mirire miega. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita cia miaraho. Nĩ huko igĩtagwo na itati harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magicokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Wanjiku. Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ athingatĩtwo kwaga gwĩtĩkĩrania na rĩendekithia rĩa ambunge amwe atumia kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya igũrũ rĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marerĩkana nĩ ya gĩkundi kĩa Mũngĩke. Kũringana na minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria, gũtirĩ na kĩhoto gĩa kũrathana kũraga ekwirwo amemba a gĩkundi gĩkĩ kĩa Mũngĩke ta ũrĩa ambunge acio marendekithia. Kuria arauga mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu wa watho na gatiba ya bũrũri na ũguo mũndũ ũngĩnyitĩkana agĩkwirwo gũkorwo arĩ wa gĩkundi kĩu agĩrĩire gũthitangwo na watho ũrũmĩrĩrwo.
Ritana nĩ rĩikĩtio kũrĩ aciari kũrũngĩrĩria mĩrĩre ya ciana ciao na makĩria irĩ nini nĩguo gwĩthema mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩkinyanĩru ĩrĩa nĩ hamwe na ũritũ mũkĩrũku ta ũrĩa mwandĩki witũ nĩwe Kelvin Kimaru haratũtarĩria Kajiado. Aciari kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mathingatĩtwo kũrora mĩrĩre ya ciana ciao na makĩria iria irĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 kũringana na riboti irekereirio nĩ rũhonge rwa Kenya National Bureau of Statistics yonanĩtie gĩcunjĩ gĩa 3% gĩa ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5 kaunti-inĩ ĩno nĩ cirĩ na ũritũ mũkĩru, kwamba wale watoto tena wako chini ya miaka 5 ambao wako overweight, too heavy for their age. Wale watoto they are too big for their age. Kwa Kajiado ni 3%, Kenya ni 3%, tungetaka ikuwe hata 0%. Obesity sio kitu ambayo inahitajika kwa mtoto ama kwa binadamu. Na rĩu makĩũrio kũrora mĩrĩre ya ciana ciao nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũritũ mũkĩru. Wakati wanapewa chakula, wapewe chakula iko balanced, tuseme ikuwe na vitamin, ikuwe na carbohydrates na protein. Ile chakula inasaidia mtoto kukua vizuri, to avoid kupea watoto wetu fast foods kama vile chips na vitu kama hivyo, na ndio watoto wetu wakue vile inastahili. Ona ũkĩrugwo riboti ĩno ĩkĩonania namba ya atumia arĩa maramũkĩra mathomo kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ongererekete na gĩkĩro kĩnene kĩringithanio na mĩaka ya hau kabere ta ũrĩa ndagĩtarĩ Joyce Wamĩcu aratarĩria. Wanawake ambao wako miaka 15 hadi 49, wale ambao hawajapata masomo yoyote wako at 11%, ukilinganisha na wanaume hiyo ni 9%. Kwa sababu Kenya tuko 6% wanawake na 3% wanaume. Masomo ya wanawake inasaidia sana. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaru. Onjoria thoko-inĩ njerũ ya Nanyuki nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya ma kũhinga mwaka marĩa matabanagia oro mwaka. Ũũ nĩ thengia yao gũkaya nĩ ũrĩa biacara ciao ikoretwo irĩ thĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe, magĩtanya biacara ciao nĩ igũkorwo ikĩongerereka kana ikĩagĩrĩra mwaka ũkĩte, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Icũgũ. Onjoria ya makoretwo magĩtabania mahoya maya o mũthia-inĩ wa mweri wa 11 makĩringithania na rĩrĩa thoko ĩno yahingũrirwo mwaka-inĩ wa 86. Hingaga mwaka mweri 26 wa 11 tondũ thoko ĩno yahingũrĩtwo mweri 26 November 1986. Oya maya nĩ tukenete nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩa ũririkanaga Ngai o mwaka. Maugĩte thoko ĩno nĩ mateithĩtie kuma hĩndĩ ĩyo na marĩ na itũmi cia gũcokeria Ngai ngatho. Nia ya mahoya nĩ rĩrĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ o mwaka kuma Januari nginya December nĩ atumenyereire agatũhe afya ya mwĩrĩ agatũhe rĩera rĩa tũhũ. Thoko ĩno ndokire 1987 nĩ ngeneire thoko ĩno mũno na nĩ ndeithĩtie, nĩ ndutĩte kũraihu, nĩ nderete ciana 3 ngacitherera gũkũ na gũtirĩ ũtathomete na gũtirĩ ũtarĩ wĩra thaa ici. Twĩka mwaka ũyũ biacara ikoretwo thĩ na gũkundĩra gwa biacara kũrehithĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia gũthamĩire cikaro ciao taũni-inĩ ya Rumuruti na rĩu makiuga agũri amwe mathamĩire kuo. Mwaka ũyũ biacara ndĩũkĩte wega nĩ tondũ indo nĩ igĩte goro, customer magathio makĩremagwo nĩ mĩgũrĩre tu. Ona rĩu no gũcokete na thutha tondũ andũ aingĩ nao nĩ marathamĩire Rumuruti, koguo naho biacara nĩ affectĩtwo mũno yananyukie tondũ customer arĩa mararĩ aitũ a kaunti nao nĩ marathamĩire Rumuruti. Mwaka ũyũ nĩtũhũrĩkĩte tanyihũrĩkĩte mũno, biacara yathũkire kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ kĩrĩa atendwo kĩwindumindũ yagĩokire gũkũ gĩtũhũrĩte mũno. Rĩu mũndũ ona gũkadio blade kanini tu kana gakaga mũndũ agacoka tondũ ndũkĩgo ndũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na riboti ya Wambui wa Icũgũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku nuona ciehanda thaa 7. Nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Baby talks kiongozi niki urenda
we niĩ ndĩ mwega reke tũkinye Chania njũkĩria twakinya Chania Thika Mũikari wa Thika na kũrĩa kũrigicĩirie gatano gaka tũkĩte twĩbũĩ ũkonyitanĩra na team Canjamũka Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mũingĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Chania Mall Thika Town tumagarĩtio nĩ Quickmart Supermarket Detrex Troop 3 attention ulifanya kazi vile tulielewana Sayesa nyinyi ni aloe vera correct Sayesa kazi yenu ilikuwa gani kulainisha na kulinda ngozi kutokana na viini na kuifanya kuwa na afya sawa hivyo tu no sa pia kutibu na kuondoa alama kwenye ngozi sawa safi sana sa correct sa Kununua Detrex ni kama kununulia ngozi jeshi la ulinzi. Linda ngozi na Detrex, bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. linda ngozi na Detrex. Hello, nĩ wendarĩria we mbeũ njĩthĩ we gatagatĩ ka mĩaka 18 na 35 twĩna project njega mũno ĩrĩa kwagĩrĩire ta kũrĩma na maĩ kũiga mĩatũ ya njũkĩ ũrĩithia wa ngũkũ mbũri cia iria ũkomborithia matinga na mangĩ maingĩ ndũgatigwo na thutha wĩyandĩkithie ũmũthĩ thĩinĩ wa www.tupande.co.ke kana ũhũre 0800 723355 tũragũbanga nĩguo wambĩrĩrie mwaka mwerũ na biacara ĩcikĩte ya Agribees na Tupande by One Acre Farm. St. Bridget Hospital Kiambu nĩ thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 5 ũrĩa wĩ Kiambu taũni o wahĩtũka Kiambu Mall ũrorete Dewberry wĩna macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia ũrigitani na ambulance yao nĩ ya mathaa 24. Thibitarĩ ũyũ ũtangĩkagĩra mũingĩ wothe arĩa mena NHIF na insurance ingĩ. St. Bridget Hospital Kiambu nĩ maheanaga ũtungata wa outpatient, accident and emergency, general inpatient, dialysis, maternity, pharmacy, physiotherapy, ICU, HDU na motungata mangĩ maingĩ. Ũhoro makĩria hũra 0729 111103 kana 0785 155550. St. Bridget Hospital Kiambu, you are safe with us. Coca-Cola mena Christmas Caravan ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtuĩkania itũũra rĩanyu gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakaribisha Christmas in style. Rĩrĩa caravan ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtuĩkania itũũra rĩa kwanyu nĩ gũgũkorwo na mwago mũnene o hamwe na iheo nyingĩ cia kwĩhotanĩra. Kũmenya kwanyu ĩragerera rĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ o mũthenya tũkĩgangara. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 4 o nginya Dithemba tarĩki 10 Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Family Prayer Conference ya kũmomora mĩthingi yothe mĩũru thĩinĩ wa families na gũthũkangia magongona mothe ma caitani marĩa makoretwo makĩnyarira families na mathĩna matathiraga, mĩrimũ, ũthĩni, mbara itathiraga na mĩtangĩko mĩingĩ. Tugatungatĩrwo nĩ Bishop Aime Bukuru kuma bũrũri wa Burundi, Bishop Jehia na Bishop Michael Wanderi. Nakĩo kĩgoco gĩgatongorio nĩ Shiro wa GP na Miriam wa Mũthũngũ. Nĩ Family Prayer Conference kwambĩrĩria Jumatatũ ĩno tarĩki 4 o nginya tarĩki 10 Dithemba kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o mũthenya nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. The year is 2023, the day. Kiumia mweri thatũ Dithemba kũrĩa Gashie Primary School. Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV. Tũnyitanĩire na Thomas Moinami. Wenewe Ngai
turakurehera Gospel Explosion 2023 ikarubione Moigai wa Njoroge, Ben Githai, Lois Kim, Shiro wa GP, Sami Irongo. Hinya wa mahoyo tumetane ogwana Nikabanga yongera thima mundu mwe Kumoya mawe kama kuneo ekaise Special appearance Waithakawa Jade, Samido, Joyce Omama, Nagyege. Rwibororo ni taifuku Presiding Archbishop ne Jerry Kibarabara, MCs ne Karago Aburaya, Nassar James, Koigera the Free. Ugototua shesheri hotani. Asante. Kameme kayo kamuigi. Goroshito neyegetio ne wedo waku. John D. Matthew ni ugutuinira itha-ini riri ringi gukone gwa Kameme kayo ka muingi tugithii na mbere na gucanjamuka ni ngatho uremete ta ng'aragu ucio ni John D. Ni tukumuthikirire thutha wa kurikania na ndagitari. Thank you so much Mora wa Wanjiko, asante sana na twina ndagitari ugima wa mwega wa mwiri muthenya wa umuthi na turari horo wa battling smartphone and internet addiction. Ndagitari reke njoke mwena waku nigetha tugicoke tukirore riu uria maundu marithie. Ni twari horo wa mithemba effects re cia smartphone na internet addiction, and ndona quite a percentage makiuga ni ndingihota gwikara na thimu yakwa no nguire, ni nguguruka, ni ndingihota gwikara, my phone is my partner, ona riu ni utuko riu guku twi thimu-ini. No turari horo wa awareness in moderation. Mundu angegeria gukorwo akideal na addiction, ndeciria the better. Nikio tukurihagira ndagitari. Very good. Effects re ya mbere ni issue ya indo iria ciothe cinyitaga mundu migwate ri, any form of addiction, yes, has an effect. ni kiritaga kindu gitagwo dependence. Tariu andu amwe ri they can't live without the phone. Yes. Koguo already mena dependence. No ukiuria ni riri kana andu ni maikaraga thi gutari thimu. We were there before phone. Yes. So what is this that is making people think that ni mekuguruka matari na thimu? Nerokire just the other day. Neratugurukia. The other thing kiria interesting ni riri. Andu aya makoraga na tuthimu tubamberi tutuguragira mami na baba ri. Riu matire na maundu macio ma addiction. Matire na matuhu macio. Tondo nikio ithuĩ special. Nikio tumetire smartphone. Phone ciothe cingĩtũmwo tuĩke smartphone. Yeah. Ũngĩkorwo na kamũngũrio rĩ. We ndũĩ no kaya gacaimo wa gĩthogoro. Ĩni. Rĩu kau dependence. Kau no volume gakoragwo nayo. Very irritating. Exactly. Getanaga biũ tondũ nako tũgũragĩrwo andũ akũrũ na rĩmwe mũndũ ndahotaga kũigua na ihenya. Rĩu nona kahũraga biũ. Rĩu kau gatikiriĩtaga dependence tondũ ona andũ aingĩ makoragwo moĩ kanyamu kau ka red, kabatoni ka red na ka green. No gwĩtana na kũhoria. Na gũchanji. Iwe ngĩrĩ andu ni effect ya addiction ya internet na I mean smartphone na internet ni tolerance. Ati uraikaraga thimu-ini mathaa meri riu ni uraguthamana. Ona kwi mundu ungi uranjiriria ati we ni aikaraga ona kenda. Anjiriria gutonya thimu-ini uguo no gukie. Ona thaa ici githirio na mundu akomentete ati ni arahitanitie na mutumia wake tondu wa thimu, which is true. Ona he mwanake ukwandikite arare wa gubutwo wira ni undu wa thimu. Riu tolerance ri wage addiction ri uthiaga uki-increaseaga the number of hours uranidi gwika atia. Na by the way maita maingĩ rĩrĩa tukoragwo twi thimu-ini ri tutikoragwo twi productive. Tondu mundu akwa agifuata maundu mene na ndukite guku thi wi tourist, ukite guku thi kuruta wira waku ona hindi mundu akwa agifuata mathina mene undu effect iyo enge ni withdraw kiria symptoms. Andu amwe ungimatunya thimu ukuna ni tari nguku irenda kurekia ni kwa nganga uguo ni agurukire ona yahora angangire. Kwi andu angi magatuika irritable. Urona mundu ari na stress ukarigwo niki ati thimu yake ni irwo wanyita. Angire matihotaga gu concentrate magikorwo matari na thimu.
andu angi manyita thimu matingikoma koguo makanjia kugea na mathina ma insomnia angi ni makagio ni craving ona he mundu ungi gathimu gake gathukite athire guikara gwa fundi wa thimu atige guthondekwe hau ndangeinuka ahingithirie fundi wira aikarire nginya thita cia tuku gathondekwe hau etereire ka smartphone gake na ni gicicio angagekite ati gathondekwo athie mundu ucio na ni fundi athi Nairobi hwaini acoke oke na gicicio riu uhoro ucio effect ingi ni riri thimu ni thukagia hakiri na thukagia hakiri na riri ithukagia hakiri na uhoro maundu maingi maria mekikaga thimu-ini ri ni makwirorera koguo hindi yo urerorera kiria thimu ri ukoragwo mind yaku e passive it's not active no ni ta passenger magicungaga na ndereba ndacungaga tondu ndereba akoragwo eki alert no passenger ri mundu athiaga geka atia agacunga by the way thimu ni ra contribute uhoro wa andu aingi gukorwo making'ethia no uria ithe wa Ndiritu araugaga ati mwarimu ucio wa kanitha yake aikaraga ng'ethete andu aingi ni marang'ethia tondu wa guikara maturite marorete ki thimu you know you are seeing other people doing things na you are just participating you are passive na life you wagirwo gukorwo we active brain yendaga maundu active undu ucio ungi urarehe thina wa thimu ni uragaga creativity tariu kana kararerwo na thimu na kana gatari na thimu kareikira maundu ugukora gaka kangi nginya karathondeka games ciako gagatuika creative no gaka kangire ni gukanyaga app fulani ikarehe thimu ki automatically riu ugakora atiriri riu no rathi ugakora atiriri nginya twana tumwe ri tui cooperate thimu na tutirahota kwaria ukona kana kau already ni kahingicanu muturire-ini uhoro ucio ungi ri thimu ni tumaga arutwo ma perform poorly tondu thimu ri it is more maundu maingi ma thimu ri it is andu aingi aria mena addiction ri mathia mwena wa entertainment na life ti honeymoon ati utindage ukiona indo cia guguthekia throughout riu wona watheka ri ndui gutheka kou kurateithia comedian na andu aya nao marakumeria na data icio ureka ati na wifi icio urariha andu acio nio marathie na mbere we ukwamite koguo na icio ya finances ri ni irakamini undu ucio ungi ni accident accident nyingi muno ni cikosagwo ni thimu ungithii ugitexaga uguo kana ukionaga ga video chances cia kwanura mundu are very high na andu amwe ni mathiaga makagutha nginya ringi ona ni kuok in fact ona thaici ni ngororaga andu tauni-ini ngarora ngona andu amwe ni matuikite ta zombies urona mundu arathie na thimu uguo awokete agatuthana na mundu nona nake uyu aratuthana nake ri onake ari thimu-ini ukona ona matinaraniria tondu eri ni zombies eri a thimu riu thimu ni ra convert andu magatuika maundu matari mega undu ucio ungi ni twaritie uhoro wa andu aria matuikaga narcissistic thimu ri ni tuaga mundu atuike narcissistic areciria o maundu ki make tondu ukorwo ni muthuri aingira thimu-ini is about them ona atumia rimwe maingira thimu-ini makiruga ona mwana no ahie na acure o ario hau ona kuri ungi njigua kana kaingirire nginya ndoo-ini gakinyua mai na gagikua o nyina ario thimu-ini wanyita riu maundu maya ma thimu ri undu ucio ungi ri thimu ni irachangia uhoro wa low self esteem tondu urathi ukarora iritu othe ni mathakarire matura high end ni mathakarire na mena hips ni na mundu ringi athiete nginya okorwo ni vacation athiete kiria kundu miaka ta 5 mithiru aturaga postaga riu ukona athiaga vacation na we wikarite miaka 10 nduri wathi kundu nduri waingira ndege ukanyitwo ni stress thiku ici nginya kwina app cirehaga ona okorwo renda kuonekana we New York ikarehe New York haha nona guo riu andu magathi makaguruka makona andu aria angi ni mathire na mbere na we no kumatime undu ucio ungi ri na niguo uratheketie muno ri ni ati andu amwe ma post nginya ga video kao ri kangirega kugia na likes ri anxiety kanjia gutonya na ndio ni riria ukwiruteire muno ukona ati riri andu ni makunyarara riu ukona ati riri andu mahuanite ta magurukite mareka kiundu niguo meke atia mavalidate ni andu riu andu marega ri na no value ya you see your value is not determined by other people never ali tu andu ati ni wekirire kanyamu na gutire mundu uri uraria ri ati wewe muthiru
na karango ekera ndaika thate ena 4.6 undu ngire thimu ri ni ratuma andu matige gwiciria tondu tha ici o kindu kiothe ongienda ri is at your disposal uguthie Google uge uguo do people don't think so it is affecting people's mind undu ucio ngi thimu ni rarehe unhealthy competition ni riri andu maanjia guposti makiria ngukuri na economy uguo ihuana ri mutumia akanjia gukuria riu ureka gututwara kundu ta guku niki na hindi yo wina maruni riu nona muthuri ucio ra no athia kaiye riu nona thimu ikamurehera a lot of stress and that's why I said ni rachangia uhoro wa anxiety depression na suicide maundu macio ni ramarehe very good undu ucio ngiri thimu ni rarehe identity crisis tondu nona andu aria mepostaga thimu-ini mapostaga maundu mega matheri matipostaga mathina riu nona wonaga atia wonaga no we wina thina we no we wina thina na chances ciaku cia kuingira depression ire are very high gwiciria no twambe tukinye how effects hari mundu urauria kwani githinji muthe kwani haina positivity turari horo wa addiction that's why we talked about addiction there is anything positive itakire na positivity so mundu gwitwo githinji muthe you need to behave tondu ni tugire topic ni battling smartphone and internet addiction gwiciria ona tungioka tuge alcohol addiction tutikorwo na thina wa alcohol ni addiction riria iratuma ndugathi wira riria iratuma ugie liver cirrhosis riria bangi ya kugurukia koguo get the topic right we are talking about addiction no na kesho no murwaru ni ukumuteithia ona ndireciria ni riri kwi arutwo maingiraga kirathi handu ambe athikiririe wega ri akaruga crazy man riu nona riu hau no gukiurio ni witu mundu ni agwika ikara hau nyita turari horo addiction addiction has nothing positive addiction ni murimo it is true tuigire signs and symptoms kana signs cia kumenya ati we already within your smartphone and internet addiction undu wa mbere ndirenda kwamba kuga before njaritie horo wa signs ndirenda kuga andu ni hooked hacked and hijacked by internet and smartphone na marendwo magie na kindu gitagwo digital detox digital detox ri ora toka detox January ni undu wa kuhura sherehe muno December na tu no ndimere magie na fasting thimu ici tondu ni tunyaririre muno ri rimwe mundu ni afastaga na ni wega mundu ari claim brain yake tondu brain cia andu aingi ni cinyitetwo migwate niki ni thimu and that's why we are creating awareness undu wa mbere ndirenda kuga ungienda kumenya we kiria we addicted na thimu ni riria urekora ati ginya ugithie na maguru urathie ukionaga maundu urathie ugitu we thimu-ini we thimu-ini none no utwikaga we zombie urona mundu akiyariria ari o wiki ucio ni uronania we already we munyite migwate ni kiria tondu andu amwe makinyagwo ni ngari ni tondu wa thimu tondu urathia agikaga atia an accident thimu-ini exactly ndirona haria undu ucio ngiri ni uhoro uyu no nginya wikarage ukiroraga ati email ukarora WhatsApp kurathia atia uhoro ucio wa compassion ni to check at what is happening iyo ni ronania wina thina wa kiria undu ucio ngiri ni ati ungiaga thimu ugatwika irritable na restless ona data ingiaga taru kwindi okorwo ni ciana ni wicikireithe wifi wahota okorwo wina ciana 5 na mamu wao wakorwo wifi gutire megukuhurira thimu kenda gukugurukia no wicirie muci ni kuhia kurahia oria niki ukerwo mamu akuna data ni kureire thina orocio ngiri ni go spend long hours on social media ukona mundu ni araikarira TV kana thimu kuma rucine nginya gugakia na ndaramenya ta mutumia ucio rauga ni thaa 7 na ario thimu-ini ciaro undu ucio ngi ni riri ni gwikora ni uratwara thimu yani ni ureka maundu risky niguo ukenie andu thimu-ini ni kwi mundu akahaica handu iguru eke sama niguo post na no ahota gukwira au ona yeke mundu kingi ndironete kireka sama marigo-ini atishe niguo atishe raw content exactly maundu macio ni maronaria wina problem na thimu tondu ni tari urenda gu sacrifice kiria giaku uhoro ucio ngi ni uhoro ucio wa mundu kwaga toro ni tondu wa thimu iwe ngi ni riri
andu aingi ni mara work late niguo ma complete task ciao tondu during the day atinda thimu-ini ati nginya to urori uhoro wa positivity ni undu atinda thimu-ini eni ona ji ne ndingera kameme-ini eni ona ke mutumia agatinda thimu-ini agathitukira ni thaa 3 na gutire kurarugo itire ciraria oh god yes na muthuri nake agoka kehandirire kuria nguku uigwe gicoko gikiugithio butha thita cio tuku riu ukarigwa andu aya matinda ku ewe ngire thimu ni rarwa concentration andu aingi matihotaga gu concentrate tondu wa thimu ona tari kwiri uthiaga kuhe mutumia uhoro ukamwira ukaigua kuria ati ni atia kurathie atia tondu eki thimu-ini thiria akwirirwo na mundu ungi ni tondu wa gutinda ena uhoro ucio wa kwaga guthikiriria wega ri ara invite wedding nake oragie mwiri ukarutwo ku riu kona mundu ucio ndara concentrate no uria kureka atia kurathie sign iwe ingi ni riri burnout utinde ugistruggle muthenya ucoke utuku urare social media-ini chances ciaku cia kugia burnout ri are very high ni twauga atiriri thimu ni uragaga creativity tondu wiroragira maundu ma andu angi handu we ukorwo ni we ureka undu ucio ngiri thimu ni rarehe nginya eating disorder tondu andu amwe mona airitu mara post figure 8 thimu-ini ri nawe ni ugeire matairi ri woka werwo ati ndi ngima iratuma ri ati anga ngano ina nyamu iratuma ati unenehe ri ukajia kwihingira riu nona riu andu aingi mena mathina utara understand uhoro ucio ungi ni anxiety yo ya riri everybody is doing well nawe nduradu wega anxiety yo ya riri everybody ni muthaka nawe nduriki nduri muthaka anxiety ni wa post kanyamu na gatire karagia na likes irio kwendaga thimu ni rarehe mathina another sign ni gutinda ugiturwo ni maitho na kugia na backache ni tondu wa gutinda thimu-ini uhoro ucio ungi ni kwaga tumitaga reduced cognition ni riri taru no ukue mwana kana mutumia kana ona muthuri muthie kundu ukumatwarite nginya ati ukamakua na ngari yaku ukamatwara Nairobi National Park mwe kuu thiini magakuria atiriri na nditu kwa wapi uku tondu meke me thimu-ini nona mundu ucio ndaramenya kuria ri riu andu aingi ni mathiaga magathi kundu kunene no kona mundu ndara understand kuria ri no ukuo ni ngari ukwagirirwo gucukira Naivasha wacoka waikara thimu-ini ukiina muko guo ri mwena Ikuru ni mwitukire kwanyu nona riu mundu ucio ni thimu ya muhingisha woro ucio ungi thimu ni rarehe loneliness tondu riu utindaga na andu acio me thimu-ini na andu acio ungigia mathina matingi guteithia undu ungi ni ratuma andu matuike suicidal tondu urathie ukona mathina ni maingihire the other thing kuri andu marakua thimu nginya kioro ukiendelea gwika maundu maya mangi no urona wewe na addiction ewe ngiri ni gutuika insecure thimu ni rarehe insecurity especially in marriages onaga ona muthuri oya gathimu ukona mamathi gucuthiriria ona ndonire handu hangi social media gathimu ka muthuri getanite acomokire enjaga mutumia ndakoe tondu gwiciria ekirite kamugambo ka ringtone kambe ga special akimenya ni mbi aguthukire agoire thi ewe ngiri ungiona ni urahuthira thimu nginya dining table-ini ukiria uri o thimu-ini kwina mundu urona nginya irio ni irikire na no arageria kuruma riera tondu ari o thimu-ini ndareka ati riu mundu ucio ni kiria ewe ngi ni impaired relationship ugakora maita maingi ndurahota guikarania wega na andu another sign ni poor grades ungiona murutwo anjia gukorwo ndara perform wega rimwe ni rarehwo ni issue iyo ya thimu the other one is substance and drug abuse tondu ona andu amwe magucia bangi makanjia kuina riu ukorwo mwanake aturaga eroragira ri ageciria maundu macio maraikara life njega ni akona celebrity acio mecawa muno undu ucio ungi ni ungikorwo ni ukomaga thimu yaku ikomaga hakuhi nawe kwi andu mameigaga piro-ini ati ngigamba uguo ukaigua iwe ngiri ni ungimenya another sign ya kuonania wina addiction ni ririo uraigua andu aria muikaranagia nao magi complain mutumia ni anjia gu complain okora thimu-ini una shida kwa ciana cigakwira idadi wewe hata utusikizagi if you hear the people around you magi complain wewe na problem ya thimu undu ucio ngiri ni uhoro uyu wa kuhenania uhoro wa thimu
worio ira urahuthirire thimu mathaa maigana ni ndimehutĩtie na hĩndĩ ĩyo ũtindĩte na kĩ when you start lying about it umenye wĩna addiction ĩwengĩ-rĩ nĩ kũ neglect duties ciaku nginya wĩra-inĩ cukuru ona mũciĩ ũgakora mũtumia ndarahũra nguo tondũ aratinda social media-inĩ ĩwengĩ nĩ gũtinda ũgĩcheck profiles cia andũ tinda ũkĩrora ũmũthĩ wa kĩrumba ekĩrĩte atĩa na ndio wewe na jangari Jakiwareire ambia daktari ache kushout orojo walo tidoge cheki indo ciene profile ciene na comment na umenya ciraingira ni to ciratonya ni tondu wa anxiety ukona ni andu aya ni mathire ena nyamu ege very interesting iretwo FOMO FOMO etagwo fear of missing out. Yes. Ati oka imagine ati no gutinde utari urona Facebook utari uragia mucene utari urona Facebook uria kurathi kana WhatsApp kana you know imona ire inge icio ciothe ugaikara ogurukite tondu urona ta thi hitukire we utari ho oro cio ngiri fear of missing out iretwo FOMO iwe ni lack of connection na real people andu riu they are more connected to Wi-Fi than loved ones, human beings. It's a sickness. Yes. Iwe ni getting up at night to check a message. Ukaigua ka message kaigira ugokira utuko na kwina nduma urora no urora kora nika message ka wana iwe ni riri ino ni very interesting kuiguaga vibration thimu ikigamba na hatire riu thimu iragamba kiongo ukaga na thimu yakwa ndaigua ta haingira ka message kana ni irarira warora hatiri ona mundu ugwitite riu we ni wona ni wanjirie kuguruka iwe ngiri ni isolation gwiciria icio ni enough. Wow. Tuhagire ngima ya kabagara Tobe turia tondu ndi murwaru eke tobe turie kotha hae mwiri turia twani araiga hau ha kioro guthi na thimu utige gukianirira ningi ati Duta Ann ni araiga ni uranirira muno na ni manyitire itukugeria guki overcome kabagara tuigirire ngima ya Raha Premium Home Raha Premium kabagara maize flour yes mutu wa ngima wa kabagara ngima urari okahuna pa ngima irateithia mwiri waku ngima yo ni njeru shua ngwiraga maguthiagira bebe grade 1 sifted maize meal na turakura riria ukwenda gukenerera gakima itikira kuingira nduka yothe hakuhi nawe au hanyuja au kioskini ugure mutu wa Raha Premium wa kabagara. Insist ndugetie mutu wothe etia mutu wa ngima wa kabagara lazima utafall in love na hiyo ugali. I'm telling you muthenya wa Friday no igo no tugakerea ngima haria guria quick mart thika haria tondu nimagakorwo na hema yao tukaheana mitu yao iri icio nicio cietagwo crazy offers and discounts koguo keyumiria muthenya wa Friday nigetha tugakorwo tugigutuga na niwagithio ni mheshimiwa Alice Ng'ang'a ni ndagaithika muno mheshimiwa Alice Ng'ang'a mama wirwo tugakorwo twi gwaku thika Friday no cietagwo Mama Fire ni ngugwita ni ndona ni uranjetha no geithike muno Mama Fire ucio ni Mama Fire mwaki mwaki Mama Fire riu twi gwaku kuria na kunywa ni ugatura ni hatukathie ni undu wa maguta we tap Mama Fire yes tago Alice Ng'ang'a ni bebe iria njega cia guku gikuyu-ini central babes cia gikuyu-ini. I'm telling you. All right, WCW to her. Oh yes, yeah, anytime for her ni bebe iria top. Ni tuthi haria courses nigetha turikie na how to overcome na ndagika nini muno tuthota. Yes. Courses ire andu amwe magiaga na thina wa addiction wa smartphone na internet ni tondu wa riri amwe makoragwo mari loneliness riu atuika lonely ukagia best partner yaku ni phone smartphone acio angiri they are bored in life. Yes. Makaboeka ni maboekete ni muturire riu no okorwo ni wagire mbia cia kugura ngima no wirorere mundu uraria ngima ni gukiigua wega haya iwengi ni andu aria depressed so we are calling them psychological factors. Yes. Ungikorwo wi lonely wi bored kana wi depressed chances ciaku cia kwinyitirira thimu ri are very high. Undu ucio ngiri ni kuri behavior factors kana habits. Yes. Andu aria makoragwo na problem ya riri escaping from reality. Yes.
gathimu no gatume agikorwo ndurenda kwaria na mutumia waku utinde gathimu-ini ugutinda gathimu-ini wanyita riu iyo no ike ati haya iwe ngire another cause ni riri ni ku justify ati wira uria urutaga ni no andu ni ndirona makiuga ndui ni wira ndui ni wira ni wira wira umenye wira nduthiraga we no guthira so uhoro ucio wa ku justify na escapism andu aria makoragwo na poor time management ni mathiaga ni mekoraga thiini wa addiction undu ucio ngiri kwina social factors ta andu aya matoi ku make friends ungikorwo nduhotaga ku interact na real people wendaga acio a internet na angikorwo wina low self esteem ni ukuregera muno internet-ini undu ucio ngi ni andu aya makoragwo mari na preoccupation with the smartphone ati thaa ciothe no nginya utinde thimu-ini chances ciaku cia kuingira thiini wa addiction ri are very high undu ungi ni kwaga affection tariu mutumia angiaga kwenda ciana kana muthuri chances cia andu acio kutonyerera thimu-ini ri are very high undu ungi utumaga andu maingire thiini wa addiction ni ati thimu ri ni status symbol thiku icio na kwahota kuona mundu ena thimu ithatu na ma backup ati ru amuona ati ucio ru ni mdos na nona ciothe ni cia gukugurukia undu ucio ngiri andu rimwe ni matuikaga na addiction ni tondu wa stress ya wira tariu ungikorwo wina boss uraguterrorize ri chances ciaku cia gwisuthi na gathimu ri are very high undu ucio ngi ni ku move with the trend andu amwe ni mafuataga muno maundu thimu-ini tondu kuri trend yo ni tugio ringi ya nguo kana ya maundu angi magiaga na thina ni tondu wa body image issues tariu ndironire mundu ungi apostete muiritu muthaka agacoka akauga atiriri no riu thina ri ena gita kinene ati ahuona muhesh ukona ri adino uri ungi self esteem yake tondu tariu nona nikio maundu macio maragia stress uraposti kanya mundu magakwira face yako ni poa lakini katumbu ni kamwesh riu nona okorwo ni muiritu aerwo maundu macio kuigua uru muno undu ucio ngi ni instant gratification waikia kanya muri andu aingi magekira to likes riu nona we uritindaga hau haya some celebrities ri ni na influencers ri ni mari wandaga andu aria maramafolo riu kuri andu amwe maturaga hau mafuatite mundu mahoro njeki mahoro njeki undu ucio ngi andu amwe magiaga na addiction makigeria kwenderia andu guoya riu ugathii ukahura handu hena ki V8 na ndio ona nduri muithikiri nona ukonania uria wi mbere undu ucio ngiri ni ari exposure ciana cingireherwo maundu ma thimu ni kiundu kiu ni gikurehe thina na thimu ni another cause ni other forms of addiction tariu nona mundu uria wina addiction ya pornography ekumiruta ku kuria thimu-ini nona yo ni irachangia iwe ngi ni poor coping skills angikorwo ndurahota kurua na maundu igi ni gukorwo na unstable home environment tariu ciana iria cikaraga micii aciari maturaga maruaga ciana imwe ciecuthaga na kuona thimu iwe ngiri unstable working environment tariu ungikorwo na a sad boss aratinda agiguterrorize na agakuhe deadline utangika ati chances ciaku cia kuingira thimu-ini ri ni very high iwe ngi ni strict parents tariu aciari aria matendaga ciana cicererwo na matirenda cigacerere nona ciana icio citonyaga thimu-ini iwe ngi ni lack of parental guidance tondu aciari ri ni mararega gu control mwana time iria agiriire iwe ngiri ni poor role modeling by parents turenda ciana citige kugia na addiction na urenda ithwe we are addicted undu ucio ngiuga ni riri ni ati it is socially acceptable ungigurira mundu thimu ni tondu umwe na kumunengereria bangi mundu wina addiction no riu andu ni kuhura mekuhura ki ruhi ucio ungi no njugi atiriri iratu ni kurikiriria ndirarikiriria haha iratu affect tondu ni silent ni addiction iraingira ki silently kahora na mundu agitonywo ni kiundu kahora ari gitimugiaga no nuona finally no gigukurunda ni gukurunda o uria mundu anyuaga bangi agacoka akeita o
stress nĩ thimũ finally ũgĩe na suicidal thoughts ngwĩciria no nginyie hau ũhoro wa rĩu tondũ nĩ twetĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũtarakunywo o kaũndũ niĩ ndĩ wa mbere how to overcome smartphone and internet addiction. Number 1, self control. Yes. Thimũ, tablet ona computer ndĩkoragwo na thĩna we nĩwe wĩna thĩna rĩu koguo we no wĩ control koguo self control nĩ very important. Yes. Ĩyo ĩngĩ andũ nĩ magĩrĩirwo kũgĩa nayo tũreta digital detox. Yes. Kana fasting rĩmwe ũgaikaraga ũtarĩ na thimũ try ĩyo ĩngĩ spend more time with real people tigana na andũ aya thimũ-inĩ hĩngĩ nĩ mwagĩrĩirwo kũgĩa na screen free weekend. Ona rĩu no uge gwaku weekend ino tutikuona TV na tutikũrora thimũ ũndũ ũcio no ũmũteithie as a challenge. Start as a challenge. You start it as a make it fun. Ĩyo ĩngĩ freeze some application ici citindaga cigĩkũririkania anga kwĩna mĩgũnda ĩrendio na ũikaraga nyũmba ya gũkombora ũtigane na nyamũ icio cieherie. Ĩyo ĩngĩ you reward achievements. Ta rĩu mwana angĩkorwo nĩ reduce time yake ya gũikara TV-inĩ kana radio-inĩ ũkareward that achievement. Yes, na ball kana anything. Icio ingĩ turn off your social media notification. Kwĩ notification ici tũraga ciũkaga cirakwĩra maũndũ na no wega kwĩra andũ angĩ magakũrora to be accountable. Nĩ wanyita ũndũ ũcio ũngĩ be more aware of the content you consume. Tondũ content imwe andũ mathiaga gũbuatĩrĩra nĩcio cikirĩtaga addiction. Ĩyo ĩngĩ find a hobby or an activity to replace ũhoro ũyũ wa gũtinda thimũ-inĩ. Tondũ andũ amwe nĩ moragire hobbies. Ũndũ ũcio ũngĩ no find help. Wĩtĩkĩre wĩna one of the problem iragia andũ nĩ kwaga gwĩtĩkĩra nĩ denial. Ũndũ ũcio ũngĩ digital world should be an addition to our life. It should not be our life. Andũ angĩ mareciria atĩ there is no life without digital. No. Gũkĩrĩ andũ maikaraga na matirĩ thimũ na matikuĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ tũrauga moderation is the key. Tutirakwĩra ndũkae kũhũthĩra thimũ. Moderation. Ũndũ ũcio ũngĩ be creative. Ũndũ ũcio ũngĩ weherere arata arĩa addicted. Tondũ rĩu mũndũ rĩmwe agĩaga na arata addicted rĩu mũgatũra mwaranagĩria na thimũ rĩu nona nĩo makũigaga thimũ-inĩ arabu ũndũ ũcio ũngĩ ũka avoid kũroraga thimũ gokĩra ta rĩu kũrĩ andũ amwe ona before mahoete ambe one thimũ mwathani wake aramwĩra atĩa nona rĩu ũguo nĩ ta gũcererwo nĩ wainga rũcinĩ wahota kuona kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ũndũ ũcio ũngĩ rĩmwe tigaga thimũ yaku ta rĩu ũgĩthiĩ kũndũ ta kanitha-rĩ ũrakua thimũ yake rĩu mũndũ athiaga mbogo hanini nĩ mũhunjia akaingĩra thimũ-inĩ nona akanjia gũthikĩrĩria ũngĩ rĩu wonaga andũ amwe maragia andũ arĩa angĩ kanitha-inĩ wamũria nĩkĩ ũyũ kũrĩa gwa Father Mũrira na arathikĩrĩria JCM nĩ JCM rĩu ũkona ĩrarehe confusion niĩ no njuge thimũ citikaingĩrage kũndũ kũngĩ ona kũrĩ aciari mathiaga nacio nginya macukuru-inĩ metĩtwo parents day ũkarigwo agĩrire kĩ anogio nĩ principal akandi arongerera mbeca-rĩ akahingũrĩra akaingĩra TikTok akanjia gũtheka na kũndũ kũngĩ nginya nĩ ahũrĩte ng'ombe ciake ũkaigua ciania aciari makarigwo atĩ ũkona andũ meherera ng'ombe kumbe ciuma ci thimũ-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ stop justification kũrĩ andũ amwe marauga we cannot live without technology. It's okay, technology yagĩrĩirwo gũtũteithia ti gũtũterrorize. Ĩyo ĩngĩ no tũthiĩ self help group andũ metĩkĩre arĩa mena mathĩna maikaranie hamwe mateithanie. Ĩyo ĩngĩ sometimes switch off the wifi nĩguo andũ magakoma. Ũngĩigua nĩ wandĩtwo mũno nĩ thimũ no ũcarie pastor arĩa mahoyagĩra mũndũ magakũhe delivery tondũ andũ amwe marandi spiritual deliverance tondũ thimũ nĩ magũrũkĩtie. Ĩyo ĩngĩ stop proving a point. Ta rĩu andũ amwe atĩ tondũ nĩ arĩa ngũkũ no nginya amĩ post rĩu narathirĩkia andũ amwe materĩga kũrĩa nona ona maũndũ mamwe andũ mapostaga rĩ matagĩkoragwo na meaning. Ta rĩu mũthuri ũraposti ngũkũ rĩ rĩu mũthuri ũcio nĩ mũthuri serious na ndakĩrĩ chef ta Gathemba korwo nĩ Gathemba nĩ tũgũkiuga nĩ achanganyaga no rĩu nona ũcio
Undu ucio ngire draw a line between private matters and public matters. Andu amwe maga post ciana. Riu ciana ciaku ri they are private. Ona nguku ciaku ni private. Ona kanyau tia gutinda ugitupostira tunyau twaku. Undu ucio ngire ungikiona ni urenda ku log in into your life. Log out from the phone. True. Because some people have logged out of their lives. Maka log in into the internet. So if you want to log in into your life, just log out. Log out. Wow. Na hau hagi ha mwisho maumivu ya kizidi. Tuone daktari. Mothe urero daktari umetulima. Marashi ni maraigwa kucihutia no ni macigire kando no ni marakura kuruo marorekana he kindu kiingira. Nona ungienda kumenya thimu ni irehaga thina. Ungithi handu hena mucamanio witie andu othe thimu mere andu akwa ona we pastor kana whoever you are tarehe thimu cianyu ciothe na mucikire haha andu majagia kuria atiriri kai marenda guturaga marenda gwika atia yani just gwitia ona tari ungithi gwaku mucie wire mutumia rehe thimu wire ciana rehe ikina oguo thimu ciao wikare tu nacio anxiety ni yaingira stress. So some of us can have become victims and addicts of the phone. Thank you for the wellness and the awareness. Thank you. Toye namba ciaku cia thimu Dr. Kamotho. Namba citu cia thimu ni 0785 155 550 0785 155 550. Na ndagĩtarĩ nĩ ngwĩtĩkĩrania nawe horo wa hobbies tondu tarĩu ndoraga andũ arĩa mahũraga golfers. Ta Mang'ũriũ. Kana Duati kana Mary Mongai kana Gacagathara. Andũ acio maingĩra kĩharo tha iria marĩhũra ndio kana itagwo ti kana ũrĩa marĩanjĩrĩria matakĩoyaga thimũ matingĩoya na nĩkĩo andũ acio masucceedaga tondu nĩ madisciplineaga mind yao. Can you imagine? Ona ũngĩmwĩra Wednesday hena kĩndiru ũraigua apana ndangĩoya thimũ nginya rĩrĩa ariumĩra a freshen up rĩu anjia kũrĩa nĩguo kũrora nĩ amakũnjethaga agakũrĩa nyuma golf hobbies yeni na kĩndũ kĩu rĩ aragĩa na me time. His time. Yes, no rĩu thimũ rĩ mũndũ akoragwo ehingũrĩire andũ othe aregenyũki o mauma kũrĩa mauma na makamatonyete life-inĩ yaku. Aregenyũki. Maroka meyangĩrĩte life-inĩ yaku. Tũgeithanĩrie St. Bridget. Thank you. Thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka kenda ya KCB ĩkoretwo